Ndero chini rwega turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo ni twacokoroka o ringi na nigetha gukorwo tugithie na mbere kwiraga wi wa bata na gutura ngwiriti uguo na ngwiri ati maundu mothe ni mekwagirira tondu ni Ngai ukoragwo ukimahotithia gukorwo makiagirira ati ndukana korwo utekwenda kwambiriria undu na ndukaneire na ona kungikarema ndukana iguita maundu mothe mahofana na ndakwirire hindi ciothe ti shaitani akoragwo agikugeria hindi ciothe Ngai ni akugeragiria handu na nigetha agakuthondekera wira wa kwiraga mundu uri ugakorwo handu ta haguri na ndari na mundu wa kumuhe hinya na ndari na mundu wa kumumiriria riu we no ugorwo ugihuthirwo ni Ngai na nikio twiragwo hindi ciothe ona wi mathina-ini cokageria Ngai ngatho tiga kuonaga undu muru ati riu ni maundu magerio anga ni shaitani anga ni ki Ngai rimwe ni akugeragiria kundu na nigetha akegocithia na nigetha ona mundu ucio nake angikorwo hena mundu ukoragwo agigwika uguo ri akamenya ni kuri Ngai na nigetha nake akamenya ati Ngai uri uturaga muoyo ndari atiganiria wake umwihokete. Hallelujah. Riu ni nyumite Nyandarua thiini wa studio ri twina mundu gwitwo Richard Karuri. Richard Karuri niwe mwene Lily Rose Events na eha nigetha kwamba gutwira atiriri Richard kuri hindi anambiriria zero wira wake ukaiwo ugathira completely agatigwo ndari ona ndururu no ndakwire ngoro ni acokire ringi na kiambiriria na Ngai akimutungiria nikio ngwiraga atiriri ndukana korwo ukigitigira kwambiriria undu ndukanetigire kwambiriria undu ona riri urona maundu ta mathukite muno riri uraigwa maundu maku ni mathirite fiu ndukamake Ngai no egwika undu mweru na riu reke twambe tukaithania na Karuri. Kahururi uhoro waku ni kwega muno uhoro wa rucini ni mwega pio umire mwena uriku umire Murang'a undu gitagwo Maragwa muri kwa Mariku ni kwega Murang'a muno pio ni wiroragira Kameme TV ndi shabiki kwa nja kibindi giki muno thank you muno na ni ndamenya ni tugutongoria turaugaga amen amen na riu hau riu niho hega riu niho hena ki gutonga no nginya tutonge na ni twakunyita ugeni ni hairwo gacai guku gwitu ndikanyuite ira ndaruta igoti ndukite nayo ni kwega muno ndukigeithanie kamera ino Karuri na nigetha tukorwo tukiambiriria twire umite ku wi ithe wao kwanyu ni ku nigetha tukorwo tukiambiriria murega eroria Kameme TV njitagwo Richard Karuri kana ithe wa Lily na Rose ndiarirwo Murang'a ngarererwo kuo ndathomagira primary etagwo Ruri Primary School ngicoka ngithie secondary etagwo Kiago Secondary School kuma hau ngeingirira biashara-ini ndia wa twana tuwiri Lily and Rose na neho kambuni yakwa ritwa Daily Drive from Lily and Rose mutumia waku na mutumia wakwa nake etagwo Grace Karuri ni ukumuriganirwo ndemwendete muno ndingeriganirwo niwe ndambire kwaria uhoro wa twana atuika niwe first born etagwo Grace Wambui Karuri Grace Wambui wa Karuri ni ndimwendete muno ni njue ni arawatch hari ari mwikio Uri Karuri ri ni twakunyita ugeni uringi tukwenda twambiririe riri ukirikia cukuru utanambiriria biashara ukirikia cukuru weciragia atia ngirikia cukuru ri kioneki giakwa kana uria ndendaga uria mundu igaga when I grow up ndendete gugatuika mutangathi tawe no kiroto kiu gitiakinyanire ni undu wa maundu mwanya mwanya itangikigwetera haha no Ngai nake ni acokire kinyonia kaundu kangi ngituika wa kwambia biashara kenjuge hara kabere-ini ndarutaga wira witagwo Tinsmith guthondeka miberethi ino ya kuoya mai na ndareretwo naguo koguo ngihana ta ndawingirira na ningi urutanga kahinda kaigana ona then that was back in 1991 then 2002 ngiiga wira wa boutique ni ndakigia mundu ngimwigira kawira ga kwendia iratu na nguo mundu kumuonera haha guku Maragwa kire-ini miberethi-ini gacagaca-ini icio tona kiare fundi wa nguo na ndi mundu riu ni mafundi mere fundi wa nguo kanagirira atia na fundi wa muonaniire macemania turipe-ini twa nguo tondu gacati ni gugituika kiria na ndi ugitwarithia gacati gagithia gagituika cati ya biu ugithii wete macini na mwene ndina mwene agutumagire nyumba uhoro githii uguo no riu naguo wira ucio no wathiro kihana togugika ati ni undu wa mitumba no giteithagia riu uhoro wa nguo njeru ringi cikikana ta cigwika ati koguo ngimuigira wira boutique uria naguo riu twathire naguo up to 2014 kuma 2022 ngwiciana no ari miaka mingi kwa no wari wira stock tu wega sorry 2013 mweri 12 niguo riu ndekirwo kiundu andu amendete indo cia free magikirokera twarokaga actually twarokaga 2012 yes
twarokaga 2012 muthenya wa kire wa thiguku nietha thinacara ndahurwo ni wacimania njira na warire anga ndunahinga gwaku ngirigwo ria njira tondu ndiramenya uria ndekite nie ngira mutumia reke ngwire hau ndirabatara kwirwo ndungi ne ndagithire na ngikora ndakorire na hau niho muturire wakwa wacokire back to zero. Why I say this tondu yari ndukari stocked na tondu ni ndendagiro indo cia nguo njeru na iratu na nona kwari musimu wa Christmas koguo nenda stokete wega actually ndathiete bengi na ngakua 200 ngagura indo ndacigurite na Christmas na nduru rimekugura indo na tondu ndona ni 12 koguo watokete nginya 25 ndakwira tondu handa me au ndakua 200 ikinya mweri 25 icio ni mbeca ndonete ni ngucokia na horo cio wike atia riu ndagitigirwo iria ndari nacio na iria ndakombete ugikinya nduka-ini kiroko kiu riu ndathire ngikora nitaguthama in fact mundu angiakiona ogire ni guthama ndathamite tondu gutiri kindu ona kimwe yatikirwo kuo tiga hangers na maratathi hangers cigioka na nguo na maratathi na boxes cia iratu makuire kila kitu ngitigwo ndi zero riu ri ngai akire mwega ni ndakoretwo ro gatai-ini kau ri ni nyendete mahua ni naturally I like flowers na nikio ona twana nditwitite na maritwa ma flowers hena Lilian na hena Rose lilies and roses riu ri ni ndakoretwo nyambiriirie kuigaga gatuka kaigaga gatheru ngaiga nginya mahua out of passion riu nao andu ri makambia kwata ndi decorator no matikumenya kana ni decorator na ndikumera koguo mundu akinjira ndi no hikire ngeka atia ngagithii ngeka riu nundu wa wendo ucio ndathiite uguo ngenda kumenya horo wa decoration na ngathi ngakode mbikage actually I think I started at 1989 hau uguo niguo ndekire kiria decoration ya mbere koguo na njira ngui ndari na kothi iyo riu to ndagitigwo ndi zero ri funny enough Saturday on ndai no hiki wathia ku decorate ndathia ku decorate munyaka mbeca icio ndakirio nacio ndagioka Nairobi ndakigura tu indo twakwa ri ngigicoka riu ucio hau niho ambiriirie no ndo aigua ni zero tondu ti decoration yete ngukiona ati mbeca cihareire riu kuma hau ri riu 2013 toka 2014 iyo yothe ni thina mutheri nyumba iyo ndaikara yari ya 10,000 mwana wakwa wa mbere ari class form 3 uyu ungi ari class 4 na riu na wira na na ndire kindu hari andu ingenda gucokeria ngatho muno manyitiriire umwe ari landlord wakwa ndaikarie mwaka mugima a whole 1 year itari ndarihio ona ndururu anga ni nguthamira ku oka ni mwega etagwo Henry Ruhara ni muthuri wa bata na ndi mucokagia ona ni ori ndimucokeria ngatho na njira nene tondu anandeithia mwaka mugima atekunjuria atiriri nduyu ona ukoragwo ari undu fane tondu ngire gwiciria uria ciragia tondu riri mundu ndurona future yake from there ndramenya future yake tondu ndari no ndungi mwaka mugima mwaka mugima riu ucio oramakio ni ucio secondary form 3 yo muiritu wakwa riri anirie mwaka mugima atari ariha bengire ndaheirwo mieri iyo 6 itendeti ona ndururu in fact ona thutha ucio macokie kunyongerera mbeca ku top up nigetha hote kwambiriria ringi makengiri 100 no ni ngai ucio ni ngai wikaga uguo etagwo ngai na favor cia ngai ri ni ndihotaga kwaria uhoro wa ngai na njira nguhi twathi na mbere kwaria na Richard Karuri wa Lily Rose Events na ni egukorwo agituingirira thiini wa event kana gukorwo ungikorwo ukiambiriria ku organize events atia ni wira ucio thiaga atia na nigetha twire atuhe mwihoko kuria ambiririe nigetha ngwire ndukanemene kuria andu makorwo na thina muingi muno reke ngwire gugukira na nikio Karurie haha umuthi nigetha gukuonereria muhano atiriri ona angikorwo nduri ngai no akuhe ithenya ringi angikorwo ni ukwiyitikia na ni ukwambiriria ringi reke twambe tuikirie hanini ni turacokereria ndugathie haraya na wi wa bata.